Ikundi ici cia atumia na mbeu njithi itanyitwo kugunĩka na mũtaratara ũyũ na njĩra ya gwĩkĩra TV ici nyũmba-inĩ cia mĩcemanio ya mũingĩ matũũra-inĩ kũrĩa maumĩte nĩguo kũgucĩrĩria endi thinema na mĩbira na ũguo gwĩcarĩria ũboco wa o mũthenya kũhĩtũkĩra mbeca iria marĩonaga. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nairobi Esther Passaris nĩ orĩtie anake aya kũmenyerera indo iria maraheirwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciarehe umithio. Once the youth have money and if they're counseled well, they can make investments. They can actually start the next TV center. We're going to do laundries, we're going to do bakeries, we're going to do hairdressing salons. Watu walianza na kupower, tukafunguliwa bank accounts, tukajua bali tukipata pesa tunaweka wapi. Sasa tuko na African Cup of Nation, tunajua pesa yetu inaenda wapi. Tuko karibu kuomba serikali loans. Oho Passaris augite kuri na uhuthiri moru wa kigina giki kiria kiheagwo atumia na mbeu njithi agĩkwo atĩ ciringi mirioni 29 iria ciaheanĩtwo mwaka mũhĩtũku nĩ ciahũthĩkire ũrĩa gũtagĩrĩire na ũguo kũria thirikari ĩthuthurie kũmenya kũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩorĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandirwa.